O mambura ma thigũkũ magĩthiaga na mbere, makĩria ma andũ 120 arĩa hatĩrĩrĩku na arĩa akũrũ matũũra-inĩ matiganĩte ma Ndenderũ Kĩambaa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matugĩtwo na thigũkũ nĩ kanitha wa Ambassadors of Christ Fellowship Ndenderũ. Arĩa magunĩkĩte matũgĩrĩtie ũndũ ũyũ makiuga nĩ ũkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire makĩria kũrũmĩrĩra ũritũ mũnene wa kĩmũtũrĩre ũrĩa ũgũmĩire Akenya. Ndakena mũno na ndoiga nĩ thengiũ mũno, mũrathimwo mũno, mũrathimwo, mũrathimwo wega biũ. Njĩgĩrĩire kũndũ ngũrĩa thigũkũ na nĩ ndacokia ngatho na mũrathimwo na hau ciaima icoke. Rĩu marathingata thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya gũcokia thĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa marauga ĩthiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria. Ũrĩa kũrĩ rĩ, twĩ thĩ kũraihu mũno, no mangĩgĩcokia thĩ rĩ, no tũthiĩ na mbere na maica mega. Ona nĩ kũrĩ marakĩrarĩra, angĩ gũtindĩra kũringana tondũ nginya 200 gũtirĩ ũndũ marathiĩ gũgwĩkĩra. Ũcio nĩ mũtu ũmwe, ndũrĩ nginya nyeni, ndũrĩ mboga, rĩu koguo maica me igũrũ. Atongoria a makanitha kuma kaunti ya Kiambu matongoretio nĩ mũthikabu George Kamau onao nĩ marateta nĩ kuongerereka kwa namba ya andũ arĩa maraga kĩndũ gĩa kũrĩa kumana na kwambatĩra gwa thogora wa indo cia mũthingi. Marĩa irio rita rĩmwe na ti tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ mehingĩte, nĩ gũkorwo atĩ mũtũrĩre nĩ ũthitũhire. Koguo hau no hote kũhoya thirikari ĩthiĩ na mbere kũregeria ũhoro wa muonere wa mbeca na maica makĩria ya ma indo ta ũguo ma raia ĩrahoya mathiĩ na mbere ĩthiĩ ĩikũrũkĩte. Na ĩngĩikũrũka mũtũrĩre wa andũ nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Rĩu rĩtana rĩraikio kũrĩ thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre mwaka tũrorete wa 2024 nĩguo mathĩna marĩa magũmĩire Akenya manyihanyihe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩruba.